Sawa DJ, sawa. Thank you. Adwa gwita wote huko. Mukoro-ini, adwa mukoro-ini muriega. Tageithia na guoko ndwiri Bwana asifiwe. Good. Ndio muri andu muri ahonoku. Nie ndikwenda kuikwaria maundu maingi tondu ni makerio. Muhiko ni murata witu muno na nie makora kiwanja-ini kia Wini. Andũ aya othe ũrona ndĩretaga anake akwa na airĩtu akwa na ngakigoca Ngai nĩ wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo na makĩria mũno nĩ mũhĩko nĩtwakorwo nake ihinda inene mũno River Road. Ndĩmũĩ wega ndikwenda kwaria ciake tondũ nĩ ciario mũno. Niĩ ngũmwĩra nĩ ngatho inyuĩ mũkĩte aini aitũ thengio na tũinaga tũtakaina rĩngĩ na atongoria aitũ na inyuĩ Ngai akĩmũrathima nĩ tondũ wa gũgĩũka gũthitanĩra na ithuĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa maũndũ maya. Ngai amũrathime mũno. Ndarora irĩma-inĩ ngaikia maitho werũ-inĩ ndona mũtambũrũko ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa muoyo. Thank you so much. Na mweri 26 tugakorwo haria Kasarani kanitha-inĩ wĩtagwo wa Synagogue of Hope tũgĩ-celebrate ũini wa mĩaka mĩingĩ wa Heze Ndung'u. Rekei tũmũhũrĩre rũĩ wega. Thank you so much. Nĩ tũthiĩte wega na ngũgeragia gũteng'eria maũndũ nĩ tondũ wa time na ona rĩu no ngũthiĩ na mbere na kũmateng'eria no nĩ ngwĩrĩte aini othe marũgame. Aini rũgamai na igũrũ rĩu ihinda rĩu nĩrĩakinya. Ũkaina haha aini aitũ umĩrai tu please tondũ wa gĩtĩo kĩa mũhĩko. Maya nĩ mathiko ma mũini witũ, mathiko ma